Ndio anae. Ndio ndore ujinga faga. Kwagira ndu. Ni ana nguriga kwa cene mekumenyaga ndeto icio. Mundu kumuthira na twathiĩ kumuteithia. Ndu raga bata kiria. Kindu kirararama. Haira mundu mukua. Kari gacharu. Gacharu. Acha. Gacharu mutumia muhunjia inyuĩ. Gacharu. Mutumia pasta. We. Teka. Nikai soko ni kurwara kacio tuone. Tuguthiĩra kũ? Toka tuingĩrĩre. Wamuhunjia. Ngai. Ũcio arwarĩire mũgũnda. Na reke andũ makuĩra mũgũnda. Pasta. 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 Gacharu. Pasta. Mimi. Wamuhunjia. Sitaki ujinga unasikia? Sitaki ndio ujinga wa Mungu. Atike. Ndio ujinga wa Mungu. Wamuhunjia. Gacharu faga. Enda huko. Turi acirika niki? Acirika akuo kanitha-inĩ. Dakika 1. Taka moja. Tuwete pasta. Wadu. Pasta ucio wanyu. Sasa nyinyi kwanza mwithithagio ũguo kanitha na nĩguo mwĩhirie. We ndũkĩre tuinũke hasa thikũtige gĩthaka. Mabatara mambe mumenye ũhoro wa Kristo. Ngoja. Ũhoro wa Kristo rĩ. Ngoja. Kawajire kũnyua. Kenya ndojika. Ona nĩ ngĩnyuĩte ũmũthĩ. Rĩu nĩ mũmakagira ngoro icio cianyu. Irĩkũ? Mũmenyere mũtikanathi kanitha mũgacoka mũthi gwa Saitani. Ũkũnyuaga kũ? Wacoguo. Ngai. We nĩ wa pasta ũkĩra tũthiĩ. Ũkĩra. Ndĩ mũciĩ nyũmba ti harĩa. Ndũte tũtiga pasta kinyua thubu. Ũkĩra no kono mũthee haha. Mũthee gũkora. Mũthee twamũtiga harĩa kĩng'ero. Ũcio ndĩmũgũthaga haro police. By the way, ndaumire kanitha. Ũcio twatiga kĩnyua harĩa thubu kĩng'ero. Acoke ang'eo. Nĩte wakadiuga nĩ ũnyuaga. Atĩrĩrĩ please. Kĩo cwa kũnyua ithĩte. Angĩkorwo nĩ ũnyuaga nyua yanĩke. Ũkĩra mama kanitha. Nyuaga tĩa yanĩke. Nĩ tũgũkinyia ndeto ici. Ndarĩrĩ gũtuka hatirĩ na thĩna. No mũndũ twaba mũkinyie ndeto andũ matanona nona. Rĩu andũ manjĩ kũhũrwo barabara tauma gũkũ. Masa rerorete. Atĩrĩrĩ reke ndĩnyite. Kora nyuire mũthenya nĩkĩ? Wanaria ndĩko nyuaga arĩ. Karĩ kĩwĩkire. Atĩrĩ ũnyuaga. Nĩkĩ wekire ũmũthĩ? Ũnyuaga we? Nĩ mũnyuarĩ. Kote kũrĩte mĩtura. Njohi ĩho rĩ. Ndora maitho. Na mũhunjia nĩ nyuaga? Mũhunjia mũnyuaga nake? Tigana. Mũhunjia ndanjĩra anyua thubu kĩng'eo. Ũcio anyuaga thubu kĩng'eo. No nĩkĩ gĩtũkĩra atĩrĩrĩ. Kori nĩ stress irĩkũ? Ũkũnyuaga nĩkĩ? Mama kanitha. Mama kanitha rĩ. Ona ndĩrabanga rĩrĩ. Nĩ mũrĩa wamo. Akanyuaga nginya bangi rĩu nginya kanua gati na sauti. Ndĩrabanga rĩrĩ. Ndĩrabanga gũtiga kanitha ĩyo ngingũre yakwa. Kamũragucania. Tondũ rĩrĩ. Mũhunjia ũcio rĩ. Tũkũinũkie. Roja. Ĩndĩ mwĩ kaũndũ kau. Kamwe. Mũndũ ũcio wakwa rĩ. Ndĩrabanga kũmũte. Ũcio ti pasta ũcio nĩ pasta mũgũrũki. Ũkũhikio no rĩu we? Ndirenda kũhikio. Rĩu atĩrĩrĩ. Ndĩmwĩre kaũndũ kau. Kamwe tu. Ndĩrahingũra kanitha ya mine. Ũko ũrĩa ũtariĩ church and boarding ministries. Ũko ũrĩa ũta? Ũnyuaga kwamba kana ũnyuaga kĩ? Tondũ nĩ ndĩrenda kũgũrĩra. Ũngũrĩre. Rĩu rĩ. Ona kanitha yakwa ndauga kamu ũrĩa ũtariĩ. Ĩyo nĩ kũhota andũ nginya tani. Ũgoka tũkahoya. Tondũ rĩrĩ handũ. Nĩ njaragĩria andũ. Tanjira atĩ kwĩna ũndũ ũragũthiĩ. Ũyũ nĩ Kasolina. Mũingĩ. Kasolina. Mimi siko hapa. Nĩkĩ wĩkĩte? Nĩ mbeca kana nĩ mapenzi? Kaitu kauka muma kanitha. Tukima twagĩtio ũmũra kĩgũ tũthambagia. Ũnduma na keyboard rĩ. Kauma ku. Asa. Kiroko. Ndũgwĩtwo kiroko nĩguo. Karĩa rĩrĩ. Karĩa Waseke. Waseke. Ndiko wa. Etagwo Waseke. Ndiko itambe.
Tabiki wa KAGURE twahĩtithania tuonane na komuthi. Niki Na uga Niki atĩ atũmĩte njĩrwo nĩ mũthuri wakwa atĩ mwĩrĩ wakwa rĩu watuĩkire keyboard kinyangarika kiwota matusi baya atĩ niĩ kiwota ti mai kiwota iti kũndũ wota iti kũndũ rĩu Kai stress mwathani. ciakwa niĩ pastor wanyu nĩombanĩte nombĩte kairĩtu kau kagatũma ngarumwo nĩ mũthuri wakwa pastor mũgima mũhunjia ũrĩa mũthuri ũcio wa njĩra atĩ tũragerera kũ rĩu no thiĩ kana nĩ hingo ĩngĩ ndonire tarĩ ritho aranyunĩra gĩcoka gĩkora ti ta ritho aranyunĩra onawe KAGURE rĩ niĩ no ndĩmũiye tondũ ndĩmũiye unaweza vunja kifo ya tabi niĩ onaniĩ ndĩmũgĩ mũturi pastor rĩu nĩ mũrũme kũrĩ hĩndĩ anjĩtĩte wabici akĩnjũria rĩu KAGURE rĩ ithuĩ tũretĩkĩrie nĩ Bibilia ona tũngĩgũra atumia erĩ kana atatũ Bibilia kao yandĩkĩtwo ũguo ndamwĩra akĩnjĩra nĩ ekũndũmĩra vaci ĩyo akĩnjĩra atĩ no mahika andũ nĩ ta magũrũkĩte mũndũ arahikania atĩa ngoja ũnyitĩrĩre hau rĩu ũkĩrwo kahikio rĩ no amwĩtĩkĩre mũthuri waku ngĩmwĩra Sadraka igũtũtwara kwĩ ithuĩ tondũ rĩrĩ niĩ nĩ njũĩ kanitha na nĩ njũĩ Ngai na nĩ njũĩ Ngai na nĩ ndũĩ ta ndĩmwendete na ndingĩmwenda tondũ ndarĩ mbia mũthuri waku ndarĩ kĩndũ nĩ tũinũke mũtumia wa mũhunjia tũinũke ũgacuka ũkũnyua gĩkombe kuongerere kwani ndanyua kĩirũ nĩ tũinũkei oĩ nginya kĩirũ rĩrĩa ya gũcocerwo ĩyo nĩyo mũrauga ũguo nĩ ya gũcocerwo oiga ya gũcocerwo mimi ni macini msito ici citeng'eragio na maĩ ũramakia nĩ rĩrĩ ona citukanagio na maĩ ici nditũ atĩ nĩ mũtumia wa pastor tũraria guo nake okahe mahumbe gĩa ngoro kita mũtumia wa pastor ũrakĩgũa na mwandakaria nĩ mũkũndakaria nĩ ũndũ rĩrĩ ũtũrĩe ũtũiganĩrie ndĩ waku twakũrakaria tũragerea rĩ kũrĩ kwanja tondũ ndienda thonire tũtigĩre haha kũnyua njohi ti mehia reke nĩ ti mehia ũru nĩ ngoja rĩu nĩ hĩndĩ wahutia harĩa ho listen very carefully right yes ma'am na njohi nĩrutaga gĩthũngũ yes ma'am in the where was that place Galilee in town. He made the most evil pombe. Kristo athondekire njohi yarĩ hĩu piũ. Andũ acio moragia Galili ikwarĩ no hiki. Galili na watwarĩtwo ũtũrehe njohi njĩthĩ watũrehe njohi ngaigua makũng'a mũmero kwĩna njego noigua mũkristo akĩmera horerahi manyuire makĩho manyuire makĩho mĩbuto matikemĩre ĩyo ya kristo yaumaga mwaki please na nĩndathiĩ mũrĩu nĩ wa gũcamba nawe ndũkonwo nĩ andũ unaona tu kama tiga tũkwenda gũthiĩ njera ndũkũhurũkania ũhurũkie tiga tũthiĩ na kũhurũka nake ũcio tũka tũthiĩ supu ya kĩng'ero inaonja aje ndĩmũrie tiga ndagũtuma nake kĩana ithani gĩkahora mũkĩndoragĩra nĩtũthiĩ kari nĩkũnyuagĩra kari rũciũ tũthiĩ nawe kaĩ ũyũ anyuaga kari kĩtambo mambacoria korwo nĩ ihĩ haha wewe hai umekuja huku kufanya nini kwa msitu? Kwa msitu wewe unafanya nini? Mimi natafuta kuni nikapikia watoto. Ndenda kuja tiriri ndakuma thutha kumona kuria ndoka gukuria tiriri mbeca ciakwa ukandi hari ni mbeca ciaku ndiregete nacio weterere gwethere ni ngukuhe
Niko kuhe pesa ciaku. Kujitira niwe ni merigana. 6 months. Okay. Kaguna ni mathina maranyandamite niko gwethera pesa ciaku. Riu ciana ciaku iriaga borithi kana ikaria thibitari. Ni mwana akwa raingatite cukuru ndohe mwari umwe gwethera pesa ciaku. Riri, ni urarusia unani unarusia hiyo mdomo. Mimi sijakurushia, sina kwambia nitakutafutia pesa. Ndakuja tiriri, wewe pesa ciaku kuja hapa. Usinichape, kwani si nitakutafutia pesa yako? Sasa ukinichapa ndio utapata. Wewe usinichape mimi. Niki kioli nawe. Hapana. Mimi usinichape. Wewe. Sina pesa yako. Hatuna pesa yako. Nakwenda kuita. Enda. Wachana na mimi. Nakwenda kuita. Kuteni muone muuaji. Sina pesa yako mimi. Sina pesa yako. Sina pesa yako. Hata sitakulipa ukinichapa. Kuteni muone huyu. Sina pesa yako. Nakwenda kulage. Sina pesa yako. Unataka nikurudi na pesa yako. Enda kabisa. Sina pesa yako. Unataka enda. Sitakupa pesa yako. Sitakupea. Mshika huyu muuaji. Sitakupea. Sitakupea pesa yako. Sitakupea pesa yako. Wewe ndio unataka kutesa na nani? Ukienda kwa muuaji. Kujeni mwana muuaji. Unakikia kitu. Jaribu tena kwenda huko. Muraga ni huyo. I'm watching you. Now watch. Nini? Rawe tena. Okay, nenda kama bibi. Ujani muone. Muuaji mama. Mama muuaji. Muuaji. Gari yake paga. I'll kill you. Kwani ni kesho? Ngomuraga huo. Gari yakuonie. Hata sitakulipa hiyo pesa ukiwa umenichapa hivyo. Ndakohe thikũ icio. Hiyo vita ikulipe. Utakonda rumego kugenda. Bara wewe kulihe. Ndakohe thikũ icio. Hiyo bara wahore kulihe. Na ndire ndakomenya. Kila mundu aramenyete. Twandire isikwandikithia no uyu. Na tiga kuliha. Ukarĩhwo nĩ bara ĩyo yaku. Ndathi kũripoti atĩ mũkwenda kũnjũraga mũrĩ inyuĩ. Nĩ ũndũ wa riboti yakwa. Ndakwenda nginya na thimũ ĩ haha. Ni warekondo. Utanitafuta. Ndakuria atiriri. Eni wakahanda kanywa wauga ati Kwa nini kugwethera pesa ciaku? wacha tukwethera nani? wauga ati Ndakwenda nĩ kũgwethera pesa ciaku. ndakuria atiriri. No mũrang'ang'ana nake. Nĩndang'ang'ana nawe. Ndakwenda nĩ kũgwethera mbia unanijua? ciaku. Uhe mweri ũmwe gwethere pesa. Ndakuria atiriri nĩ ũnjũĩ. Uhe mweri ũmwe gwethere mbia ciaku. Nakupata jioni. Nakupata wewe. Rĩu gĩkĩ nake kĩandikĩra cibu wote. Nĩ wega. Sasa double target. You are better thinker. Daddy wa cibu ucio. See. It's 2 yes against 1, but you'll be 1 against the 2 of you.